hinya waku ukorwo wi hamwe na ithuĩ nikio turacokia ngatho tukiuga ni wega ine wa Mwathani to Jesu Kristo nikio turacokia ngatho. Haleluya. Twenda kugoca nigetha twamba gwitana uguo twetana kana tiguo mundu gwitwo Njoroge twamba gwitana nigetha tugoce riu ni twamba twaweroka Mwathani wega. Asante sana. Ngai akũrathime mũno. Mwatũtwara wega mũno. In fact ni no njuge tũngĩkorwo twĩna rũngĩ rũmwe tũtanamba gwĩta apostle. Ni hau nĩho nyendete mũno. Hau hagũthathaia tũcoke tũhũre mahoya ta ndagĩka igĩrĩ. Oh, hallelujah. Asante sana. No mbere ndaya rĩ haha ndĩna mbeca na nĩkĩo ndĩrenda mwambe mũnjĩtĩkĩrie nyambe ndĩcineane ũhoro ũcio ũgĩkorwo ũrĩ mwega. Asante sana. Icio ngirigana rimwe rĩa 50 nĩ ciaimagara. Icio nĩ ciathiĩ. Rĩu weri mũndũ ũrĩire marĩgu hau aikaro hau wĩgucĩtie icio nĩ ciathiĩ. No ndũkamake ithaa rĩrĩ rĩngĩ twĩna mbeca na nowe tũgũgĩkorwo tũkĩnengereria. No mbere ndaya yakĩona nĩ thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. Ke twambe tũrũge ithaa. Toto ire twetereire tũratuĩkania Kenya yothe mataũni nginya icagi-inĩ mĩrongo kenda na inyanya gaturumo ĩmwe muoroto gũkũ nĩkuo kũratigia. Nĩndĩtagwo Njamba Nditũ Dr. Njoroge, njamba ya ũgoci, na nĩkĩo tũkĩrĩ haha tũthathaie Ngai hatũrĩ hamwe. Goti itihega ini nĩguo horo ũcio korwo ũrĩ mwega. Gũkũ kwa Muoroto FM mũgambo wa ma, karibu sana thĩinĩ wa ũtukũ wa ũgoci. Ini tũgĩtindĩke tũrĩ hamwe na ndakwĩra wĩtĩkĩre kũgoca na wĩtĩkĩre oro hau ũrĩ ũgokĩra ũkagoca Ngai tũrĩ hamwe na nĩguo maũndũ macio magĩkorwo marĩ mega. Ĩno nĩ Kesha tũmũrehaga nawe wanyitithio kaigua ta twĩ hau hanyu nja oro ũcio ũgagĩkorwo ũrĩ mwega. Na ndĩkĩrĩ ona mbeca ngirigana rĩmwe rĩa 190,000 Kenya shillings arĩ ahotani 10. Ngirigana rĩmwe rĩa 90 arĩ ahotani 10. Teng'era kũrĩa kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa pay bill wikira 711366 account wikira demwa emu amount wikira shiringi 99 weka ũguo kũnengereria ngirigana rĩmwe rĩa 90 harĩ ahotani aigana ahotani 10. Haya tũtanamba gũcoka rĩ 98.1 Muoroto FM. Sawa sawa. Rĩu tũkĩrĩ na band tũgĩcokereria nĩguo tũkorwo tũkĩingĩra kiugo-inĩ. No mbere ndaya gĩkĩ kĩgoco nĩ gĩaba, hatirĩ mũndũ ũngĩ tuoka kũinĩra. Angĩkorwo he mũndũ ũngĩ woka kũinĩra tũrakwĩhoya wambe tuehere twambe tũgocere ũrĩa ũtũmĩte tũkorwo tũrĩ haha na maũndũ macio nĩ magũgĩkorwo marĩ mega. Twende kazi. Hallelujah.
nikugoca Mwathani. Ngatho ici ndacitũma mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũningĩire hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa ũkaru waku Imanueli amũkĩra icio nĩkuonete wĩ mwega Jesũ kĩambarare ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Unene ngora rimwe nĩndetigĩra ngaigua guoya ũrĩa wakĩrĩire nĩguo ndorie ngona nyitĩte guoko no nĩamũkĩra mũkĩra icio nĩkuonete wĩ mwega Jesũ narĩ rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Kwa madini na gũtirĩ namo ngĩng'endera maragia na mĩo Juda ciatĩ nĩwanire nĩamũkĩra icio ngatho ciakwa kuma nyini-inĩ wakwa nĩkuonete wĩ mwega kĩambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Mũkĩra icio ngatho ciakwa kuma nyini-inĩ wakwa nĩkuonete wĩ mwega Jesũ kĩambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Nĩwaigua nĩ ũtukũ wa ũroci Kinyokia okahora ekeire omatine na nĩnjũĩ ngakinya aunoke na Mwathani nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesũ ndĩmũhate waku mũnyotokia niĩ ndikahota kana nyote.
Cheza kwa Yesu. Mungu wa maombi. Asante sana, nĩ ngatho mũno, karibu sana thĩinĩ wa ũtukũ wa ũgoci. Tũkĩrĩ haha tũgoce tũrĩ hamwe, tũthathaie Ngai tũrĩ hamwe, na nĩ ndĩragĩtĩkia atĩ onawe harĩa hothe ũkĩrĩ nĩ ũrarathimwo, ona niĩ ngĩrathimwo. Gũkũ rĩ kwa Muoroto FM, niĩ njĩtagwo Njamba Nditũ, Njamba ya ũgoci, Dr. Njoroge, nĩguo tũragĩthiĩ ũguo wega, na ndĩretĩkia atĩ wĩ mũrathime ũrĩa ndĩ mũrathime na maũndũ makĩrĩ mega. Rĩu rĩ, ndĩrenda nako twambe tũhe mũtungatĩri nake tũmũhe ndagĩka nini, nake agĩkorwo akĩgayana na ithuĩ, akorwo agĩtwĩra igũrũ rĩrauga atĩa, tondũ nĩ ngũkwĩrĩte ũmũthĩ no nginya igũrũ rĩarie ũmũthĩ igũrũ rĩrauga atĩa. Nĩkĩo Apostle Prince
akiri haha ni undu waku neguo akorwo akigayana nawe kiugo no apostle atokite oringi nguririkania ndina ngirigana rimwe ria 190,000 Kenya shillings mbeca ici ngunengera ahotani 10 etikira utonye kuria gwa Safaricom M-Pesa lipa na M-Pesa pay bill wikire 711366 account wikire demwa emu amount wikire shiringi 99 weka uguo ithaa riri tutanaruga ngunengererie ngirigana rimwe ria naite. Karibu sana Apostle. Thank you so much. Udenda gukunengera riri nawe ndagika nini utwire iguru rirauga atia. Amen. Tondu ni njui ni ukire na uria ndirakuona ri wina kiugo ni undu witu. Hallelujah. Asante sana. Ni ihinda riaku Apostle. Amen. Muthikiriria wa Muoroto FM thengi muno ni kunyitanira hamwe na ithuĩ muthenya umuthi Friday no ya mweri 17 na nigucokeria Ngai ngatho muno ni tondu wa gutunengere kamweke kega na mbere ndaya njitagwo Prince PK Ngugi wa Muruga na Jesu ni mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa ni director PK Ministries International na ndi mwanake uhonokete na ndoka guku kwira andu ati Jesu ni ahonokanagia. Amen. Amen. Haya, hau ni twanyita Apostle Prince ni mwanake uhonokete. Hallelujah. Ni mwanake uhonokete. Tuthie na mbere. Amen. Na muthenya wa umuthi Mr. Joroge iria ndirageragia gwiciria niki tungigeria kwaririria muthenya wa umuthi ndirigua Ngai akienda twarie muno horo wigie gweterera Ngai tondu thiini wa bururi wa Kenya na thii yothe handu tukinyite andu matireterera Ngai ni manogete ni gweterera Ngai na nikio Ngai arathi na mbere kuria andu no munjeterere ringi no munjihoke ringi tondu it's like andu matete mwihoko hari Ngai andu matiracũthĩrĩria Ngai ringi na njikite statistics ciakwa ngona ona andu aria maruma Ngai-inĩ muno kana andu aria marathi kurongoria maundu mangi ni aria makoretwo Ngai-inĩ aya ugakiuria mundu agukorwo ari thiini wa Ngai acoke aumia atia age gweterera Ngai wathi kure kwa devil worshiping maita maingi tureka deliverance kure kanitha-inĩ na wiguaga nie ndari kanitha-inĩ ngieherera ngithie mwena uria ungi mukira uria ungi na we wathikiria story ya mundu ucio kaigua the reason is ndetereire mwathani koguo Njoge ni tukubatara twirutanirie muno na twirute gweterera mwathani waiting upon the Lord. Amen. That is the powerful message of today. Na nijue kwe mundu wi kuu nene atuthikiriria Friday andu matikomaga muno muthenya wa kesha tigaria kwina andu matakoma mithemba iri kwe angi matakomaga nigetha matuthikiririe maigue kiugo kwina angi nao matakomete no me handu makinyua kindu na kimaĩ sagia rogo cio. Amen. No ni tugwatha Ngai tondu hena muthikiririe tuthikiririe muthenya wa umuthi na ni araigua ati I just need a word from God. Amen. Ndira kuigua tu kiugo kiumite kuri Ngai na kiugo giki kiumite kuri Ngai kiumite kuri Ngai we mwenye tondu ugite akirite kiugo giake maana muno gukira ritwa riake tondu the word of God is God himself. Very true. Tondu at the beginning rĩrĩa kiugo kĩake kĩrauga atĩ akire thĩ kana agĩthondeka thĩ na igũrũ through kiugo gĩake koguo nĩ kũmaanisha Njoroge atĩ kiugo kĩu kĩa Ngai nĩkĩo maũndũ mothe. Very true. Nĩnjĩrĩte kwandĩka rwĩmbo mũtugi wa nyĩmbo cia kũgoca mwathani ũthithia ũkĩrĩ na mba tondũ ndikĩrekondete ndikwenda piracy no rwĩmbo rũu nĩ ndageragia rĩrĩa Ngai anyumĩrĩire akĩnjarĩria ũhoro ũcio ageragia kunyonia hinya wa kiugo gĩake tondu the word of God has power na as long as nikiathondekire thĩ kiugo kĩu no kĩo Ngai arabatara kwaria mĩtũrĩre-inĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa ũcio ũmĩirwo nĩ maica tondu maica maũmĩire andũ ndĩrathire gĩcagi kũrĩa gwitũ Mũrang'a ndĩrakora mbembe ciũmĩte na itithukĩte na itirĩ na ciana nĩguo ndĩroria andũ tũkũrora nakũ koguo everywhere in Kenya na nja wa bũrũri okora andu ni kuraramika mararamika no ko hena ihinda andu mahoete ngoma Njoroge ni ihinda riri na guthie kwago na anabii aria mathara andu ni mahoete ngoma muno makaga gweterera ihinda ria Ngai angi mathiete kurongoria ngoma na Ngai cia Dagoni ni tondu wa mbura
juzi nturari mahoya kuria Nyayo yes nigetha tubaithe Ngai ni undu wa mbura niki tondu ithuĩ twĩbundithĩtie gweterera Ngai kwa mũthenya ũmũthĩ mũthikĩrĩria ngwenda njarĩrie ũhoro wĩgiĩ gweterera Ngai nĩ njũĩ nĩ topic nditũ no nĩ njũĩ no nginya tweterere Ngai tũtekwenda kana tũkwenda tondu Ngai witũ arĩa mamwetagĩrĩra nĩ okaga. Praise the name of the living God. Amen. Na nĩ njũĩ wĩ hau mũthikĩrĩria kwĩna mũndũ athikagĩrĩria mũgambo akĩrĩraga maithori tondu aroyũria atĩrĩrĩ ngweterera nginya rĩ. Na mũthenya ũmũthĩ tũthome ibuku rĩa Samueli wa mbere rũgano rũu tũthome wega ikinya gwa ikinya gĩa tũrĩrĩkie tabarĩra ĩno Njoroge. Yes. Nĩgetha twĩririkanie ũhoro wĩgiĩ mũtumia wetagwo Hana. Mũtumia wetagwo Hana wahikĩtio nĩ mũthuri na mũthuri ũcio nĩ ahikĩtie mũtumia ũngĩ wetagwo Penina. Na Penina nĩ arĩ na ciana no Hana ndarĩ na ciana. Yes. Na ihinda nĩ rĩakinyire atumia no makwĩre ihinda rĩrĩa kinya rĩa kũgĩa mwana na ndanahota kũgĩa mwana na ndanahota kuoha nda nĩ akorwo na stress mũno. Na rĩrĩa tũreka thĩinĩ wa kanitha-inĩ gwitũ kana thĩinĩ wa maũndũ thĩinĩ wa bũrũri wake rĩrĩa tũreka counseling ya marriages kana maũndũ maingĩ nĩ ũkoraga atumia arĩa mena mathĩna ma kwaga kũheo ciana psychologically hakiri ciao nĩ ta mateaga network tondu magagĩragia kwĩyũria angĩkorwo niĩ njĩtagwo ng'ania rĩ na mũtumia fulani mũrata wakwa etagwo ng'ania rĩ niĩ ndirĩ mwana nĩkĩ akageria kwĩyũria ciũria nyingĩ iria atangĩona mũndũ angĩmũcokeria Njoroge. Very true. No mũthenya wa mũndũ ndĩrenda kwaria na mũndũ to nginya nĩ gũkorwo nĩ mwana wagĩte to nginya nĩ gũkorwo nĩ kĩrĩa kĩngĩ no ndĩrenda kwaria na mũndũ wetereire Ngai ihinda iraya. Wow. Na akaigua kegũkua ngoro na akaigua kegũtiganĩria na akaigua kaĩ Ngai ũyũ katarĩ wama nĩ makinyĩte hau ũkĩario kaĩ Ngai ũyũ rĩ no wama angĩ matengerete na gũkũ ndigũkĩenda kwaria mũno na gũkũ Bungoma kwĩ Jesũ aronekire andũ magatengera na ihinda rĩa mũico nĩ kwaugire nĩ gũkeranwo na gũkeranwo na gũkeranwo no atĩrĩrĩ nĩ igana megũcagũra gweterera Ngai because waiting upon the Lord is very powerful. Na tũravaria ũhoro wa ibuku rĩa Samueli wa mbere kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ Samueli wa mbere hau ĩmwe nĩ tũthome rũgano rũu wega na rĩrĩ kwarĩ mũthuri ũmwe wa itũũra rĩa Ramathaimu Rozimu rĩa bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ wa Efraimu wetagwo Elikana mwathani arogocwo. Amen. Mũrũ wa Jorahanamu wa Elihu mũrũ wa Tohu na Zufu Mũfiraumu nake arĩ na atumia erĩ nao ũmwe wetagwo Hana na ũmwe wetagwo Hana nake ũrĩa ũngĩ wetagwo Penina. Kiugo atĩrĩrĩ Penina nĩwe wakĩrĩ na ciana no Hana rĩ ndarĩ na ciana. They are married to the same husband but Hana ndarĩ na ciana no Penina nĩ na ciana. Na kĩgũrũ kĩega kiuga nĩ arĩ na ihĩ Bwana Yesu asifiwe. Nĩ arĩ na ciana na kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ atĩ nake mũthuri ũcio wetagwo abataga oimĩte itũũra rĩao mwaka o mwaka agathiĩ Shilo kũinamĩrĩra Jehova mũnene wa ita amũhoe. Elikana arĩ ndungata ya Ngai o ta ũrĩa niĩ ndĩ ndungata ya Ngai na mũthikĩrĩria ũthikĩrĩirie twĩtũrĩte twetereire Ngai no ũndũ ũyũ wa kwaga ciana rĩ nĩ ũmũkorete ona arĩ ndungata ya Ngai. Praise the name of the living God. Na kiugo kĩrauga atĩrĩ despite ya all the circumstances ya kwa mũtumia wake Hana ndarĩ na ciana no ambataga kĩrĩma-inĩ Shilo gũcokeria Ngai ngatho na kũmũrutĩra magongona. Hallelujah. Despite gũkorwo nĩ areyũria ciũria nyingĩ tondũ arũme nĩ meragia ciũria nyingĩ rĩrĩa maũndũ gwathiĩ no gwathiĩ but nĩ arathiĩ mbere ya Ngai kũruta igongona ta kawaida regardless ya nĩ atia kũhana. Na mũthenya wa mũthĩ rĩrĩa twĩrute gweterera Ngai nginya ihinda rĩa mũico. Hallelujah. Amen. Na kwĩna andũ rĩrĩa twarĩ cukuru nĩ twatengeraga ihenya rĩngĩ rĩa kamũtĩ kana rĩngĩ rĩa cross country kana rĩngĩ rĩa 100 meters na rĩmwe nĩ twakoraga nĩ watengera
none wakorwo nĩ kĩũndũ waga kũrĩkia ihenya rĩaku na in case kũngĩkorwo nĩ mũthako ũcio warĩ wa kũheana kamũtĩ ndũnateng'era wahengere mwenzako kamũtĩ nĩ kũhota mwahota koguo nĩ ihenya na rĩtina rĩkereria koguo ndenda kũringithania ũhoro wa gweterera Ngai na ihenya rĩrĩa rĩteng'eragwo nĩ ateng'eri tondũ no ũteng'ere na wage kũrĩkia no ũteng'ere no nyitwo nĩ kĩũndũ njĩra-inĩ ũtiganĩrie no ndenda njĩre mũthikĩria atĩrĩrĩ he bata gweterera Ngai kĩũndũ gĩkĩ kĩrauga atĩrĩrĩ atĩ nake ndungata ya Ngai nĩ ambataga kĩrĩma-inĩ o mwaka o tũrĩ warĩ mũtugo kũu Shilo kũrutĩra Ngai igongona na ariũ a Eli Hofini na Finehasi nĩo marĩ athĩnjĩri Ngai a Jehova kuo na rĩrĩ mũthenya ũrĩa cio Elikana arutaga igongona wakinya akĩhe Penina mũtumia wake ona ciana ciake ciothe cia ihĩ nĩngwĩrire ihĩ ciragwetwo handũ tondũ anake nĩ njamba na nĩ marĩ ũhoti na rĩu tukauga anake nĩ njamba nĩgetha tondũ nĩ marĩ ũhoti mũingĩ na nĩ marĩ hinya mũingĩ nĩ marĩ na ihĩ ciake na nĩ maneagwo o igai no rĩrĩ mwarĩ wa ithano Hana amũheire rũgai rwake maita merĩ nĩgũkorwo nĩ amwendete despite gũkorwo mũtumia ũyũ ndamũciaragĩra mwana agĩthiĩ kũruta igongona rĩ amũne double ya ũrĩa aheage Penina tondũ thĩinĩ wake nĩ ũndũ wa gweterera Ngai mũno rĩ conviction yarĩ ho atĩ Ngai mũthenya ũmwe nĩ warĩka na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũmenya na kũgũrĩrwo nĩ roho wa Ngai atĩ nĩ kwĩna kĩndũ kĩrĩkĩka kĩega Bwana Yesu asifiwe. Amen. That is the thing that will keep you moving and moving. No ũngĩaga kĩndũ gĩa gũgwĩkĩra mwĩhoko ya gũkwĩra atĩ Ngai nĩ warĩũka no ũrĩkua ngoro njoroge no ũrĩkua ngoro. Praise the name of the living God. Amen. Koguo hena ũndũ wekĩraga Elikana hinya atĩ mũthenya ũmwe Ngai nĩ warĩũka na kĩu kĩngĩ kĩuga atĩrĩrĩ na rĩrĩ mũirwe rĩ akĩmũthirĩkia Bwana Yesu asifiwe. Amen. Akĩmũthirĩkia akĩmũiguithia ngoro ruo nĩ gũkorwo Jehova nĩ amũhingĩte nda Penina nĩ aikaraga akiũgitaga Hana mũtumia thata mũtumia ona rĩngĩ nĩ eragwo oha indo ciaku no thiĩ ndũrĩ kĩndũ ũngĩgaya gũkũ. Praise the name of the living God. Amen. Koguo ndagereire ihinda rĩnyoroku njoroge thĩinĩ wa mũciĩ ũcio na kĩu na kwĩna mũndũ ũrathikĩrĩria thaa ici wĩ kĩhiko-inĩ no nĩ akinyĩte handũ nĩ aigua rĩu nĩ nguma. Praise the name of the living God. Amen. Andũ me mũthia makinyĩte mũthia rĩngĩ ũngĩ arenda kuma tondũ mũthuri wake nĩ aronirwo handũ 1 2 3 ũngĩ arenda kuma nĩ tondũ kwĩna maũndũ maingĩ na bũrũri nĩ mũritũ no mũndũ gwĩtwo ndungata ya Ngai Hana araigua kũũmĩrĩria thĩinĩ wa Ngai araigua gũkĩrĩria thĩinĩ wa Ngai onokorwo nĩ ararumwo na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kũrumwo na weakness yaku gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kũrumwo na weakness yaku kwĩrwo ta for example tuge mũndũ mũraihu ũthiĩ ũkĩrumagwo wewe mũraihu ta mũtĩ wa bendera koka wake aji kũnyonera kana wewe wĩ mũkuhĩ ta kĩrĩa kĩngĩ maũndũ ta macio ngoro yaku no mwake ture na no igua gũtiganĩrĩra gũcoka na thutha no Hana nĩ tũrona nĩ athiĩte na mbere kũũmĩrĩria ona akĩrĩraga mwathani arogocwo. Amen. Kĩu kĩngĩ kĩrauga atĩrĩrĩ hamwari wa inyanya nake Elikana mũthuriwe akĩmũria atĩrĩ nĩkĩ gĩgũkũrĩria Hana rĩrĩa mũkorire akĩnyarirĩka akĩrĩra akĩmũria nĩkĩ kĩrakũrĩria Hana. Praise the name of the living God. Amen. Nake Hana akamwĩra ata na nĩkĩ kĩgirĩtie ũrĩa irio rĩmwe nĩ mũndũ nĩ ahĩtũkagĩra maũndũ maritũ rĩrĩa wetereire mwathani nginya ũkaigua ndũrĩ na appetite ya kũrĩa na ti kĩbiriti wagĩte gĩa gwakia mwaki na ti irio gũtarĩ mũthĩ waririe ma no nĩ waigua I don't have even the appetite ya kũrĩa na ũngĩigua mũndũ nĩ mũremu nĩ kũrĩa mũndũ ũcio nĩ mũhatĩrĩrie biũ na nĩ mũhatĩke handũ horu mũno koguo nĩ akinyĩte handũ ha kũrigwo irio cingĩndeithia na kĩ o njetereire mwathani koguo nĩ akorirwo akĩrĩra nĩ mũthuri wake na nĩ wega
athuri na atumia gucungaga macirahi ma mwendwa waku. Yeah. Tondũ andũ Njoroge nĩ maraumia na kũu thĩinĩ. Ithuĩ psychologist nĩ ithuĩ tũngĩmenya. Tondũ nĩ ithuĩ twaragia na andũ. Nema. Ũkaigua mũndũ kĩhiko-inĩ no ndangiumbũrĩra mũthuriwe mathĩna marĩa aragerera. Ndangiumbũrĩra mũka maũndũ marĩa aragerera. No nĩ ũkaga wabici citũ tũrĩ apostle niĩ ndĩragerera. Rĩu akarigwo atĩrĩ niĩ ũranjĩra ndĩ mũthee waku niĩ rĩu ngũgũteithia atĩa. No nĩ arenda mũndũ wa kũhingũkĩra ngoro nĩgetha ahote gũtirithia rũgendo rũu rwa gweterera Ngai. Praise the name of the living God. Amen. Koguo mũthuriwe nĩ amũragia nĩkĩ gĩratũma ũrĩre, nĩkĩ gĩratũma wage kũrĩa irio, ngoro yaku ĩiguithĩtio ũru nĩkĩ? Githĩ ndikũgunĩte gũkĩra ihĩĩ 10? Praise the name of the living God. Amen. Githĩ ndikũgunĩte gũkĩra ihĩĩ 10? Eli arera mũndũ ũyũ atĩrĩrĩ atĩ nĩngũhete indo ciothe iria tũngĩkorwo no twĩcirie nĩcio njega mũthenya wa bũrũri. Atĩ Njoroge wĩna ngari no igua wĩ comfortable. Njoroge wĩna mĩgũnda. Hallelujah. Nĩ ũraigua wĩ comfortable. Thiĩ na mbere. Njoroge wĩna ũkiuma bũrũri wa Kenya gũthiĩ na hau nja na kuma haha nja. Amen. Nĩ ũraigua ndĩ mũndũ rĩu. Amen. Amen. Thiĩ na mbere. Bwana Yesu asifiwe. Amen. No hena kĩndũ kĩagaga thĩinĩ wa Hana. Nema. Na nĩkĩo ona hetwo indo icio ciothe ndangĩiguire aiganĩire. Tondũ kĩrĩa endaga ti ngari. Nema. Kĩrĩa endaga ti mĩgũnda. Kĩrĩa erirĩirie mũno nĩ mwana. Nema. Na nĩkĩo gĩatũmaga hĩndĩ ciothe arĩrĩre Ngai. Arĩ Mwathani gũtiramakania njĩtĩtwo thata. We nĩwe watũraga. Nema. Hallelujah. Very true. Praise the name of the living God. Amen. Hallelujah. Amen. Mũthikĩria njũkire kũhunjia Ngai ũthatũraga. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ngai ũthatũraga. Praise the name of the living God. Amen. Kĩu gĩtaciaraga. Ngai nĩakĩhotithagia gũciara. Very true. Koguo Hana nĩetereire Ngai kahinda karaya mũno kĩhiko-inĩ gĩake. Na ti mũirĩtu ũngĩthoma history yake ti mũndũ mũnyinyi. Naigua mũnyanyawe ena ihĩĩ nene. Koguo andũ aya mena thate matige kũmaka. Ũyũ arĩ mũthiangu. Ona Kaisara agĩra ciana na mĩaka igana. Arĩ itake. Ngai ũyũ witũ akĩrĩ Ngai ũngĩhe cũcũ mwana. Na guka. Tondũ nĩ Ngai wa beyond boundaries. Gũtirĩ kĩndũ kĩmwe gĩtagĩra hinya. Very true. Nĩ Ngai wa ngai ciothe. Hallelujah. Ti Ngai ũthiaga na ngari ici tũthiaga nacio. Amen. Kana agathi magũrũ ta mahiũ. Akinyaga mbere. Nĩ Ngai ũhĩtũkaga ũguo na agathi kilomita nyingĩ mũno. Amen. Within a second. Wow. Praise the name of the living God. Amen. Kiugo kĩrauga atĩ arĩa kũrĩa igũrũ nĩkuo gĩikaro gĩake. No futu suka na thuturi yake gũkinyĩra magũrũ nĩ gũkũ thĩ. We. Bwana Yesu asifiwe. Koguo Ngai ekũndũ guothe. Ngwenda kwaria ũhoro wa Ngai wetagĩrĩrwo nĩ arĩa etereri. Amen. Praise the name of the living God. Amen. Rĩmwe gweterera nĩ kuoyaga ihinda. But let me tell you something. The longer the waiting, the bigger the miracle. Ũrĩa weterera mũno. Ũrĩa wetereire mũno noguo kĩũndũ gĩgekĩka kĩnene. Noguo tugi wa Ngai wĩ mũnene. Mathĩna no ũkwanie Njoroge. Ũkwanie mĩaka mĩingĩ. But God will only use one day. Amen. Ngai ahũthagĩra mũthenya ũmwe. Gũtiramakania nĩ mĩaka igana. Hana agĩeterera Mwathani. Tuthiĩ na mbere. Yes. Kĩoke kĩngĩroga atĩrĩrĩ. Na rĩrĩ tucokere hau kenda. Na rĩrĩ marĩkia kũrĩra irio kũu Shilo kĩrĩma-inĩ ona kũnyua na agĩgĩũkĩra. Nake Eli mũthĩnjĩri Ngai nĩoikara aikaire gĩtĩ gĩake hingĩro-inĩ ya mũrango wa hekaru ya Jehova. 10 rauga atĩrĩrĩ. Nake Hana nĩaiguĩte ũru mũno na ngoro akĩhoya Jehova na akĩrĩra mũno. Hallelujah. Amen. Maria kũu Shilo. Na rĩrĩa wetereire Ngai tiga kũmweterera mahuti-inĩ. Hey. Hallelujah. Amen. Tiga kũgweterera Ngai nyũmba. Atĩ niĩ pastor nĩ ndaigua njetereire Ngai anjĩrie ndĩmweterere mũciĩ. Wetereire Ngai no wĩ ikũmbĩ. Wĩna kũu gĩthaka. Eterera Ngai kĩongona-inĩ gĩake. Amen. Wow. Eterera Ngai hekalu-inĩ yake. Amen. Eterera Ngai hau hake tondũ nĩho aragia. Nema. Korwo Ngai ndarĩ na bata na kanitha
ndangiamiakire Mm. no miakire nĩ tondũ ena bata nayo nĩgetha andũ othe ithuĩ tumĩte Anglican Church tugaga atĩrĩrĩ mũthenya wa kiumia nĩ mwega ngengere ĩtana njũkĩre na andũ akwa othe tũkaoe na tũmathiĩ Ngai kĩgongona kĩa Ngai nĩ andũ othe marahũkaga magathiĩ. Amen. Rĩrĩa Musa atongoragia ciana cia Isiraeli rĩ kĩrauga atĩrĩrĩ nĩ harĩ na hema ya gĩtũngano kwarĩ na hema ya bata gwĩteithia kwarĩ na hema ya kwĩthamba kwarĩ na hema ya gũkoma. No, there was a specific tent to meet with God, gũtũngana na Ngai. Hallelujah. Amen. Kukiuka kĩrauga atĩrĩrĩ nake Hana arĩ o kũu Shilo nĩkuo athiaga kũrĩrĩra Ngai. Mũthikĩrĩria ngũtare mũthenya wa mũthĩ tiga kũrĩrĩra neighbor ndangĩgũteithia akũnyita ũcio akwĩre pole pole hĩndĩ ĩyo rĩngĩ nĩ ũrakũrĩa. No maithori mothe maitagwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai matiũragĩra. They never go in vain. Praise the name of the living God. Amen. Nake Hana aiguĩte ũru mũno na ngoro akĩhoya na akĩrĩra mũno. Hallelujah. Amen. Akĩkĩhita nĩ hĩtwa akiuga atĩrĩ we Jehova mũnene wa ita ũngĩtĩkĩra kũrora wone thĩna ũrĩa niĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja thĩnĩtio na ũndirikane waga kũriganĩrwo nĩ niĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja no makĩria ũhe niĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja kahĩ niĩ na niĩ nĩngakahe Jehova matukũ make mothe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Rĩrĩa Hana etereire Ngai igũrũ rĩ kĩnyũrũri igũrũ rĩ kũrumwo igũrũ rĩ maũndũ maritũ no nĩ etereire Ngai na kĩo kĩauga atĩrĩrĩ atĩ nĩ athiaga hekarũ-inĩ akarĩrĩra Ngai. Nĩ athiaga hekarũ-inĩ akaitũrũra ngoro yake kũrĩ Ngai. Njĩra ĩyo ti kĩndũ kĩega rĩrĩa ũkuanĩtie mĩrigo ũgathiĩ kũigĩra Jehova aikarage nayo hau. Githĩ ti ũraugire atĩ rehei mĩrigo yothe ũkai inyuothe mũnogetio nĩ mĩrigo na nĩngũmĩkua rĩrĩa ũrakuua mũrigo wĩũ rũrengere Jesũ akue. Rĩu Kenya tũkuĩte mĩrigo tũrarĩra thĩna na Ngai harĩa aratwĩra mũtirehe mĩrigo ĩyo no tũtingĩruta mĩrigo ng'ong'o tũmũne. Hana athiaga kũneane mũrigo wake wa kwaga mwana harĩ Jesũ. Koguo nĩ wega mũthikĩrĩria kũne mũrigo waku Ngai nĩ tondũ nowe angĩgũteithia. Tũngĩamba tũtirie here hau rĩ no tũthiĩ na mbere. Hallelujah. Amen. Ndatĩkĩra ndigũkua rĩngĩ niĩ Mwangi tondũ nĩ njũĩ nĩ wetĩkĩrĩte kũndeithia niĩ nĩtwaumanwo rĩu rĩ. Asante sana ũrathikĩrĩria Muoroto FM, karibu sana na tũgĩthiĩte na mbere no tũkũbogoci gweterera Ngai no wetereire Ngai hihi harĩ mĩrigo kuĩte ũtukũ wa ũmũthĩ no nawe nĩ ũraigua nĩ ũkuĩte mĩrigo ya kwaga mĩrigo ya mĩrimũ nĩkĩ gĩkĩ ona harĩa hangenia Apostle nĩ atĩrĩrĩ arĩ na atumia erĩ no ũmwe nĩwe warĩ na ciana ũyũ ũngĩ ndarĩ. Sometimes nĩ mũkoragwo mwĩ handũ na mũndũ mũraruta biacara ĩmwe we wĩna hardware na hardware no yaku ĩtatheremaga. Right. Yeah. Sometimes mwĩna ciana igĩrĩ no ũmwe gũaga. Ngai tweterere Ngai no ihinda rĩa kinya no tũgatherema. Ihinda rĩa Ngai andũ a Ngai. Tamaka. Wow.
Apostle nĩ tũgweterera Ngai. Amen. Wega nĩ rĩrĩ ndũthiĩte. Ndĩrĩ wa. Nĩ tũroka tũkĩrikĩrie wega. Amen. Nĩ ndona hena mwĩhoko harĩ niĩ. Amen. Atĩ ona hau niĩ ndiramenya nĩkĩ gĩthatĩte mũtũrĩre-inĩ waku. No kũrĩ Ngai ũthatũraga. Amen. Tondũ he mũndũ ũgeretie kũrĩma Apostle akageria biacara akageria ciana no cio agĩaga. No irio gũtirĩ kĩhiko gĩtikaraga. Yani gũtirĩ kĩndũ kĩrawaka. Ona ndĩkwaga butwo. Nĩ ũracemania na andũ tacio tondũ mekuo ene hatirĩ kĩndũ kĩraruta wĩra. Angĩgĩa tũbeca nĩ ta mĩhuko ĩkoragwo ĩ mĩtũrĩku ona ndamenyaga kũrĩa twagera. Angĩina rwĩmbo rũragĩra studio. Yes. Ngai. Kũrĩ Ngai ũthatũraga. Amen. Na by the way opposite ya kĩndũ gĩthatu nĩ kĩndũ kĩratherema. Kĩndũ kĩrakũra. Kĩndũ kĩraciara. Oi Ngai thatũra. Thatũra ni thatũra. Hallelujah. Gũkũrĩ kwa Muoroto FM tũgĩthiĩte wega. Rĩu tũgũcoka rwĩmbo-inĩ ndagĩka-inĩ itarĩ nyingĩ na wendio wa mbeũ njĩtĩkĩrie ngũririkania atĩ ndĩna 190,000 Kenya shillings ngirigana rĩmwe rĩa 90 ici ngũkorwo ngĩnengera andũ 10. 190,000 Kenya shillings harĩ andũ 10 acio nĩo ngũgĩkorwo ngĩnengereria. Koguo tengera kũrĩa kwa M-Pesa lipa na M-Pesa pay bill wĩkĩre 71136 account wikire demwa emu amount wikire shiringi 99 tũrathimo tũrĩ hamwe we live mothe ntũgũiko Apostle nĩ gũkorwo akĩtũhoera haha na ndĩretĩkia atĩ mũtũrĩre waku nĩ ũgũcenjia. Niĩ ndigũkua mĩrigo rĩngĩ ona we ndũgetĩkĩre ũkue mĩrigo rĩngĩ. Ĩtĩkĩra kũnengera Ngai ũmwĩre kuma ũmũthĩ Ngai we thamakaga thamakĩra. Ngai we ũcenjagia mũtũrĩre wa mũndũ njenjeri ũyũ. Ngai we wambararagia mũthĩni kuma harĩa kĩara-inĩ kĩa mahuti. Nĩ ona niĩ Ngai nyambararia. Watũthomera atĩ agĩkinya handũ akĩhĩta gwĩciria mũthenya wa kwĩhĩta Ngai nĩ ona niĩ njĩkĩra ũmũthĩ na niĩ nĩ. Hallelujah. Aya reke tũcoke kĩgoco-inĩ hanini nĩguo ũhoro ũcio ũkorwo ũkĩrĩ mwega. Asante sana gũkũrĩ kwa Muoroto FM tũgĩthiĩte na mbere na gũgĩtindĩka na no ndĩrakĩhoka atĩ nĩtũgũkĩrathimwo tũrĩ hamwe. Thank you.
I
Wanani wako Weciria ndĩrĩa thaa ihinda rĩa kũhurũkaga haha gatagatĩ rĩ mũindĩri ũcio ngacoka ngoka gũikara thĩ rĩ. Haleluya, haleluya, haleluya. Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ mwega. Mahinda marĩ mothe Ngai nĩ mwega. Karibu sana gũkũ kwa Muoroto FM. By the way, tuma tũrĩkie thaa thita. Imrona tukirikia. Asante sana. Nigetwo Jabadi to Dr. Njoroge tugithiete wega. Reke nyambe ngunegererie mbeca ci haha ici ciuma cia ithaa rĩu rĩhetũkĩte. Asante sana. Haya, andũ 10 makorwo makĩamũkĩra ici igana rĩmwe rĩa naite ngiri 190,000 Kenya shillings. Haya, ikereka rĩa mũico nĩguo o mũndũ akorwo akĩamũkĩra ciake. Ingĩ ngiri igana rĩmwe rĩa 50 ngũnengererio nawe wĩikare wĩna mbeca. Ndirĩ na ingĩ ndakũnengera ici rĩu ndigũkorwo ndigĩtie kĩndũ. Ĩka atĩrĩrĩ, teng'era harĩa ha M-Pesa lipa na M-Pesa pay bill wĩkĩre 711366 account wĩkĩre ndemwa M amount wĩkĩre ciringi 99. Icio nĩcio mbeca iria ngũtigĩtie na rĩu icio ngũkũnengera tũtarũgĩte thaa thita. Sawa sawa, maũndũ maku makorwo marĩ mega. Rĩu rĩ tũgwĩka atĩrĩrĩ Apostle. Yes. Tũkũingĩra kiugo-inĩ ũtũhe kiugo ndagĩka nini tũcoke rĩu tũcoke rwĩmbo-inĩ ikereka rĩa mũico tũcoke tũkũnengere kahinda ga gũtũrathima. Yes. No rĩu ihinda rĩrĩ nĩ rĩaku twarĩrie. Amen. Asante. Hallelujah. Ngai witũ aheo goci. Amen. Twacokereria ikereka rĩa kerĩ na kiugo gĩake. Twathi na mbere gwĩbundithia ũhoro wa gweterera Ngai. Na rĩrĩa ngũinaga kana rĩrĩa tũkũinaga kĩgoco nĩ ngũiguaga nĩ wega njuge atĩ andũ makanitha-inĩ nĩ mabundithio kiugo kĩa Ngai. Amen. Na tutige maũndũ maingĩ tondũ one of the things iria Ngai atwarĩirie tũgĩũkĩra kamwaka ũyũ wa 2023 augire nĩ ekweheria sarakasi ciothe Nema. ciĩ thĩinĩ wa makanitha na ciĩna ndungata cia Ngai. Nema. Na ngiuga ũguo ndenda kuga atĩ nĩ wega tũkorwo twĩ real thĩinĩ wa ministry Nema. na thĩinĩ wa ũtungata nĩgetha tũkenie Ngai. Nema. Tondũ ona tũgĩetagĩrĩra Ngai no mũga ngoro citũ nĩ itherete Nema. na itirĩ na gĩko. Hallelujah. Amen. Hana tũkinyĩte atĩ nĩ arathiĩ kĩgongona-inĩ kũrĩrĩra Ngai. Nĩ arathiĩ gũitũrũra ngoro yake kũrĩ Ngai. Na mũthenya wa ũmũthĩ mũthikĩrĩria nĩ hakoragwo na ihinda rĩrĩa rĩnyitaga o mũndũ nĩ ũndũ wa kaũndũ kamwe kana karĩa kangĩ. Ũkagĩa na ihinda rĩa kũrĩrĩra Ngai. Ũkagĩa na ihinda rĩa gũthaitha Ngai. Many other times Njoroge mũndũ anathiĩ mbere ya Ngai ndĩrĩ ũmwe wao. Ministry andũ monaga mapasta marĩ gũkũ varavara na ngĩaria no njuge okorwo he andũ matarĩ so much considered na ti kwĩarĩria ndĩrayarĩria kana kwarĩria tungatĩri nĩ mũhunjia. Mũhunjia wa mbere ndonekaga kae na thĩna na ndonekaga kae agiagwo nĩ maũndũ. No ahunjia marakwĩra thĩinĩ na wona scandals cigĩkĩka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya
nĩ kĩndũ kĩrugĩte thĩinĩ gĩkaribũka no gĩkaruta in a negative way. Praise the name of the living God. Amen. Mũhunjia nĩ mũndũ wabatara ahoerwo na ararwo na njĩra njega mũno nĩ tondũ ena maũndũ maramũgia na rĩmwe nĩ tũthiaga mbere ya Ngai niĩ ngĩkwĩra rĩrĩa njĩrĩte kwĩhoera niĩ ndingĩririkana ngwĩhoera thaa cigana na thimũ yakwa ndĩikaraga ĩhorete ĩtũraga ĩhũragwo ndĩna cirika manjĩtereire mĩthenya fulani ndĩmahoere na angĩ makanjũkĩragia toro na no mũhaka ũkĩre tondũ wĩ mũrĩithi wao. Kwa sometimes nitwaga ihinda ona rĩa gũthiria gwĩtetera ithuĩ wenyewe no tũtigĩtwo tũrĩ eteteri ithuĩ enyewe tũrĩ ateteri a mũingĩ na andũ arĩa tũrarĩithia. Koguo nĩ hakinyaga ihinda ũgathiĩ mbere ya Ngai njoyo kaga ciugo cia kwaria nĩ ruo rũihũrĩte ngoro no ta rĩu ũngĩthiĩ kanitha-inĩ nĩ gũkora andũ mũndũ ahoyaga na style yake kwĩna mũndũ ugaga Ngai Jesũ ndoke ucio nĩ mũthemba wake wa kũhoya na roaga mũndithie gũga mbu maũndũ nĩ megũka sawa. Hena ũngĩ nake ateke mandanga mahoya-inĩ metagwo mandanga nĩ kũrĩ ũngĩ nĩ kasoma sote no tũrĩ o mahoya-inĩ no we araigua thĩinĩ wake iteke coma ĩno Ngai ndakũnjigua tondũ tũkĩte Ngai kũheana mĩrigo but there are very different ways ya kũhe Ngai mĩrigo. Koguo hena mũndũ aroka akarĩra mbere ya Ngai hena mũndũ aroka auge mbu mbere ya Ngai ona ndana miuga ukauga mbu pio ngathi kanitha-inĩ gũtarĩ mũndũ ngauga mbu ithatũ njega na Ngai agoka nĩ gũkinya handũ ũkinya ũkaigua hai no njũre rĩu no horo wa mbu nĩ tũrarĩrio mũno kahe na thiri mbure ũngĩthoma literature ya mbure ndiugagwo nĩ gwĩgũkene ndiugagwo kwĩna kĩũndũ gĩtarĩ kĩega. Koguo ũngiuga mbu nĩ kũrĩ aram na ũtũbundithagia kana gĩgĩkũyũ-inĩ ũngĩmira tũragia atĩa nĩkĩ tũrĩa mĩa kũndũ kũu rĩ gũtũrĩgwa bitoro kũrĩa ũkararĩyo koguo tondũ he mũndũ hinyĩrĩirie handũ koguo rĩmwe tũthiaga mbere ya Ngai tũkaga ciugo cia kwaria Njoroge tũkambia kũrĩra Ngai na ngoro citũ ikainama na ngoro citũ mbere ya Ngai tukaigua tutire no ndungi tungimwira tondu nitumwirite already rĩu no thire nie mbere ya Ngai ndire rĩmwe nanie mwenyewe ndanathie kanitha-inĩ no ndiraruta kiugo na kimwe ngakoma tu mbere ya Ngai just being in the presence of God o gũkirora ũguo mbere ya Ngai. Hallelujah. Amen. Koguo mũndũ gwĩtwo Hana nĩ athiaga mbere ya Ngai kiugo kĩa Ngai kirauga agathiĩ mbere ya Ngai kũruta magongona na kũrĩra Ngai ndĩra twĩkĩrĩra haha hakuga nake Hana nĩ iguĩte ũru mũno na ngoro akĩhoya Jehova akĩmũrĩra mũno akĩhĩta mĩhĩtwa rĩrĩa twĩ thĩinĩ wa gweterera Ngai rĩ hena period ĩkinyaga twakinya menopause ya gweterera Ngai hara inamĩte hainamĩte atĩguo ingĩtica Ngai andekie niĩ no kũharũrũkana atĩ Ngai angĩtica arekererie tu nĩ rwĩmbo rũrĩa tũinaga tũkauga atĩ agĩtica eherie tha ciake kana wega wake tũtingĩtinda na gathaa kamwe Njoroge. Koguo handũ ta hau nĩho Hana akinyĩte na rĩu agĩthiĩ mbere ya Ngai kũmũthaitha na kũmũkaĩra na akĩhĩta mĩhĩtwa thĩinĩ wa gweterera Ngai ehĩtire akiuga atĩa 11 kana 11 erauga atĩa akĩhĩta mwĩhĩtwa akiuga atĩrĩ we Jehova mũnene wa ita ũngĩtĩkĩra kũrora wone thĩna ũrĩa niĩ ndungata yaku wa mũndũ wanja thĩnĩtio na ũndirikane wage kũriganĩrwo niĩ ndungata yaku ya mũndũ wanja no makĩria ũhe niĩ ndungata yaku kahĩrĩ niĩ na niĩ nĩngakahe Jehova matukũ mothe ma muoyo wako. Amen. Na gũtikahutio na rwenji mũtwe-inĩ ona rĩ. Praise the name of the living God. Amen. Kiugo kĩrauga atĩ agĩthiĩ na mwĩhĩtwa mbere ya Ngai. Mũthikĩrĩria ũthiaga na mwĩhĩtwa ũrĩkũ mbere ya Ngai. Rĩrĩa twĩ thĩinĩ wa gweterera Ngai andũ nĩ mekaga mistake handũ ha gũthiĩ na mwĩhĩtwa mathiĩ na inegene na siasa. Hau no ahutiani magathiĩ na inegene na siasa makiorotaga mũndũ fulani ineng'ania nĩ aragũrire ngari
na niĩ nĩguo thũkũmire Nairobi na ndirĩ na ngari ona kahaya ndirĩ ndathiĩ kũhaya narĩ thiĩ ndice andũ gĩcagi ineng'ania nĩ ahikire na ũhiki wa kanitha niĩ ndĩragũtha bote nĩkĩ kĩũru Ngai ineng'ania nĩ arekire kaũndũ ng'ania ũgathiĩ ũkĩrotagĩra andũ Ngai andũ ine no kiũkĩrauga atĩrĩrĩ ndungata ya Ngai Hana athire akĩheana mwĩhĩtwa akĩra mwathani ũngine mwana mũthenya wa ũmũthĩ o mwana ũcio wane kana no wenga gũcokeria gũtungata kĩgongona-inĩ gĩaku wewe Ngai ũngĩka atĩa no kũneane praise the name of the living God koguo Ngai naona nĩ aroraga agenda ya ihoya rĩaku ũwetereire Ngai mũndũ ũyũ kiu aretia rĩ nĩ kĩa kwĩgocithia we mwenyewe kana kĩa nginya ngocwo no thi kwĩ Ngai no first thikũ mũgwanja nĩgetha ũgũre ngari ũtice andũ ona rĩu ona tũtihoyaga maũndũ maingĩ nĩguo tũtice no ihoya nĩgetha ũtice kĩ andũ ũtice andũ no yo nĩ agenda ya Ngai ti agenda ya Ngai koguo mahoya mangĩ rĩ no rĩu pastor rĩ makamenya atĩa nĩ ũrĩhagwo no marĩmenya no hena ihinda rĩa Ngai nema true hena ihinda rĩa Ngai there is time for everything kwa ihinda rĩa gũthiĩ magũrũ ndira ĩkainama kwa ihinda rĩa kwaga fare twanathiĩ injiri fare tũtarĩ fare tũgathiĩ magũrũ twanathiĩ kũhunjia kũndũ Njoroge na nguo igĩrĩ ĩmwe wĩkĩrĩte nĩ yauma nayo mũciĩ ũhiũke ta Kipchoge wakinya kũu ũcenjie ndũrĩ na fare na wakinya harĩa mũrahunjia ũkahunjia andũ makahonio no ũkire magũrũ no ũcoka magũrũ na rĩngĩ kwĩna nduma no tũtiagire gweterera Ngai ũmũthĩ ndirĩ na ngari yakwa niĩ hasa no ingĩbatara ngari tondũ ndingĩaga kuona no ndingĩringithania ihinda rĩrĩ na rĩrĩa rĩahĩtũkĩte haleluya koguo ndungata ya Ngai Hana athire na mwĩhĩtwa akĩnja ũngĩkane mwana nĩngagũcokeria atuĩke ndungata yaku nake Ngai akimove because God is moved by what you give is it supportive to God is it the glory of God ũndũ ũcio tondũ Ngai nĩendete ũgoci by the way na nĩ igua ũgoci wake ndũgayanago na mũndũ ũngĩkaica ũgayane ũgoci no gũkũraga koguo nĩkĩo ona ũndũ wothe akũgocerwo hau nĩ egwĩka within a second koguo rĩrĩa Hana ahutirie ngoro ya Ngai thĩinĩ wa waiting bay gweterera akĩhutia ngoro ya Ngai na ũngĩna kĩndũ fulani mwathani nĩ ngaka kaũndũ fulani na kiugo kĩa Ngai nĩkĩrauga atĩrĩrĩ atĩ nĩ akamũneane atuĩke ndungata yake twĩrobire atĩrĩrĩ na gũkinya atĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa marũmanĩrĩire kũhoya arĩ mbere ya Jehova Eli akĩmũbarakanua na rĩrĩ akĩmũbarakanua na rĩrĩ Hana nĩ kũhoya ahoyaga na ngoro nayo mĩromo yake ĩkaikara kaĩ ĩroyoyana no mũgambo wake ndwaiguagwo tondũ ũcio Eli agĩciria nĩ kũrĩo arĩirwo haleluya amen rĩrĩa tũrahoya kanitha-inĩ kana rĩrĩa ũretia kĩndũ kanitha-inĩ kwenda moka kanitha kũrora andũ tĩni ũrĩa arahoya rĩu ahoyaga atĩa rĩu na mĩyo nĩyo njĩra yake araigua comfortable nayo ya kũhoya Ngai amen no ya mũndũ wa mũrĩte ũcio nake ahoyaga atĩa koguo Hana agĩthiĩ mbere ya Ngai nĩ ũndũ wa kũhoya mũno nginya mũgambo handũ akinyaga nĩ ũndũ wa kũhoya mũgambo ũkaga rĩu ũkambia kũhoya na ngoro kana tugage tũhoye na roho thĩinĩ na mũthuri wake oka Eli akĩona nĩ anyuire njohi tondũ areka oro no ti kũnyua andũ Njoroge marĩciragia maũndũ mangĩ no we focus yaku harĩ Ngai and don't ever be moved away by anybody I call wetereire Ngai amen I call wetereire wĩrirwo ũcũthĩrĩrie kaũndũ fulani cũthĩrĩria ndũkareke maitho maku marore bande ĩngĩ kana bande ĩngĩ tondũ warora you are lost you lost the way amen hallelujah amen nĩkoguo akĩroreria ũhoro ũcio akĩrĩra Ngai nake Ngai rĩ akĩigua ihoya rĩake Bwana Yesu asifiwe amen kiugo kĩa Ngai tũngĩrũga hanini Njoroge nĩtũkuona
ati mundu gwetwo Hana nĩ ire nginya Ngai rwĩmbo agĩtunga rwĩmbo rwa kũmũthaitha rwa kũmũtĩĩa rwa kũmwambararia. Nĩ wega mũthikĩrĩria rĩrĩa wĩ maũndũ-inĩ ma gweterera Ngai kana rĩrĩa wĩna gathĩna fulani, just learn to thank God. Always. Amen. Cokagiria Ngai ngatho hĩndĩ ciothe, ndũgathiage na kũraramika, no cokagiria Ngai ngatho because there is power in thanksgiving. Amen. Whether you have it or you not, don't. Yeah. cokeria Ngai ngatho. Whether we nakio kana nduri, either nduri nakio kana we nakio, cokeria Ngai ngatho, tondu Ngai ucio koimete ndagika iyo noyo wako nĩ mũthenya wa rũciũ, na nowe unete acio urona acio uramagwetera ng'ania na ng'ania. Koguo Hana agieterera Ngai na Ngai yake munengere ndungata yake Samueli. Thutha wa gweterera Ngai muno akineo Samueli, na ũrĩa ehĩtire agĩka atĩa? Akĩmũcokia kĩgongona-inĩ. Mũthikĩrĩria, rĩmwe nĩ tũhoyaga Ngai with a lot of confidence na tukamwĩrĩra maũndũ maingĩ twĩ thĩinĩ wa gweterera, no twatuĩka a kũgĩa tukariganĩrwo. Tukariganĩrwo. Kwĩna andũ merire Ngai, niĩ Mwathani ũrĩa ndathomire thukuru ngĩcoka ngĩaga wĩra, ingĩkona wĩra mũcara wakwa wa mbere wothe shashi no aneo mũcara ari akori ai ndirĩ kĩrimũ akariganĩrwo nĩ mũbango ũrĩa mabangĩte na Ngai na agreement ĩrĩa marĩ nayo na Ngai. Hallelujah. Na koguo God will not be faithful again to you. Na ikoni yakwa faithful nawe ni ũkũmũthaitha mũno, tondũ Ngai nĩ atestaga thĩinĩ wa waiting bay. Ngai nĩ atestaga how is your faith. How can I do business with you? How can I make a deal with you? Can God trust you? Can you be trusted? No gũtwastĩre kĩndũ kĩnini wetereire kĩnene. Ngai no akwĩhoke. He andũ hakinyire Ngai akĩnjũria atĩrĩrĩ, can I trust you again, my servant? Give me, why Lord are you asking me that? You know you can trust me. Akĩnjĩra agĩkorwo no gũtrust rĩngĩ ĩkorwo no mũhaka wĩke, because kũwini trust harĩ Ngai is not easy. Nĩ perseverance, kũũmĩrĩria na gweterera. Hana agĩeterera Samueli miaka mĩingĩ, no Ngai nĩokire akĩmũne Samueli. Koguo mũthikĩrĩria ndĩrenda gũkũũmĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ atĩ kĩndũ kĩu wetereire kahinda kanene Ngai ũyũ witũ no arĩkinyanĩria, tondũ nĩ Ngai ũkinyanĩrĩirie cioneki na matanya ma mũndũ. Hallelujah. Augaga atĩrĩrĩ, kiugo gĩake na ciĩranĩro ciake nĩ na amen. Na nĩ abuataga kiugo gĩake gũka gũkĩhingia. Praise the name of the living God. Amen. As long as God promised you something, angĩkorwo Ngai nĩ okwĩrĩire kĩndũ, Ngai nowe agoka akũrĩhe. Na ndwagagia rũtha kũrĩ neighbor kana kũrĩ mũthuri waku kana mũtumia kana kũrĩ mwana waku, tondũ he gũkinya nĩ maũndũ ma Ngai tũtithiaga twĩ gĩkundi atĩ Mbogi Genje. Ndigua kuna anake mareta Mbogi Genje atĩ sisi kama Mbogi Genje tumekuja mbele zako. Tuthiaga harĩ Ngai as a personal level. Mũndũ niĩ mwenyewe ndĩ PK ngathiĩ harĩ Ngai, wewe Njoroge ũgathiĩ harĩ Ngai, tondũ na matuire gũtigathio na ciama kana tũnitha, ũgathiĩ we wĩ wika ũcirithio. Koguo Ngai andiraga na mũndũ arĩ wika, agĩthima andũ wĩhokeku ndathima kĩrĩndĩ, athima we ngoro yaku. Koguo ngoro yaku tondũ nĩ etereire Mwathani rĩ, na tondũ Ngai nĩ akũhingia rĩ, na kwĩna mũndũ ũraje ũthikĩrĩrie ihinda rĩrĩ ethete wĩra akaga, atindaga na maratathi ma wĩra ma certificate ciake gũkũ Njegeke taũni ya Nairobi kana kũrĩa kũngĩ, agĩetha mawĩra, ndarĩaga kĩndũ na kĩndũ gĩa kũrĩa na kĩndũ gĩa kũnyua, agĩthiaga barabara rĩmwe nĩ nyitagwo nĩ tha nginya ngarĩra barabara-inĩ. Gwa mũndũ arakoma footbridge-inĩ haha thĩ, ndaina gwa gũkoma. Hena mũndũ ta ũcio rĩngĩ ena kamemera karindio gake gakabambe arathikĩria mũthenya wa ũmũthĩ erungu rwa mũtĩ atarĩ na mwĩhoko. Hena mũndũ komete ũguo
no piro arahehia ni maithori Njoroge ni tondu eteire Ngai ihinda inene na karigo kaigwa thiri atia agimeteire Ngai kahiteirie Ngai na by the way gumenyithio undu umwe hindi ra wi thiini wa gweterera Ngai maita maingi ndaragia ya ndaragia ona kumira wai ona ugembu ona wiki atia ndaragia ona giko ni waragire totani ni njaragirio muno maita marenda na konde njeteire kindu ngisha kuria Ngai kagurathia ate ndaragia tondu niki factory ake manufacture kiria kwiriria gakune koguo why are you disturbing him ndureke arekia maundu make akunengere kindu kiria akwiriire. Hallelujah. So it is a matter of waiting upon the Lord. Na gutire hindi Ngai tondu Ngai ti mundu akericokwo ari guka gwika wega. Hallelujah. Gutire makani ni miaka igana wagite kiu wagite no menya Ngai no ari uka tondu Ngai ni okaga when it's time, the right time of God, God will surely come. Amen. Neke maundu macio mega na mega ego cide we mwenyewe ona akuhe ngumo. Praise the name of the living God. Amen. Kwa muthikiria wakwa ndukamakirige kuma umuthi menya ati Ngai witu kiria akwiriire no ari kune aire sana Sara mwana akihana mwana agicenjeria Jakubu ritwa koguo no ari uka gukuririkana muthenya wa mithenya na reke ngumeria ngwire ati Ngai witu ni aroka gwika maundu mega kinya kurathime na gwike wega. Hallelujah. Niyo na ndirenda tuongerere undu ungi ndireciria atiriri Mwangi tuingire na rumwe rwa guthathaia tucoke tuingire kigoco-ini niguo tunengere andu ihinda ria kwira Ngai amaririkane tondu riu ni twaririkana ati Ngai ndariganirwo ni ithue angiko he kindu wetereire muno kuma kwi Ngai ni kahinda kega muno tondu Ngai twerwo ma ihinda no aroka na ndariganirwo ni mathina maitu ndariganirwo ni maundu maria tukoretwo tugwitia ona we uririte ukarira andu no gukunyururia we no wagire mwana andu in fact majagia kuona tario mahitia maku he mutumia wa ndumeire rugano rwake ajiraga ya andu mamuingagirira kana andu mamuthurire tondu wa ciana iria agiaga ndari agia mwana riu uria we full anyita utamaka kindu ta kindu we utara control no andu magatura makoingagirira he mundu tu we ni wendete wira no nduonaga urigeretie kuria Ngai ni nako nikindekire ni mahitia makwa kana ni mababa kana ni majohera Ngai umuthi ndirenda tutukeina rwimbo ruru ira tu Ngai akuririkane ndariganirwo nena mubango mwega na nie ni ndiretikia ati Ngai ni agugwika wega twaina ruru rwa guthathaia tucoke tuingire rwa kugoca hanini tucoke tuke apostle aturathime niguo maundu macio makorwo mari mega ni kahinda kega muno Mwangi twende kazi. Asante sana. Ehega basi. Aya, ukore kwa Muoroto FM tuthiete wega. Ni Ningwanya
Ngai na gũtirĩ ũngĩ tawe. Wĩneana kũrĩ we Ngai, wĩneana kũrĩ Jehova. Ũcio ũcenjagĩria mũndũ mũtũrĩre, ũcio ũcenjagĩria mũndũ mũtũrĩre, ũcio ũhotanagia, ũcio wambararanagia, ũcio ũthimaga, ũcio ũririkanaga andũ ake, ũcio Ngai ũcio ũtangĩriganĩrwo nĩwe, Ngai ũcio kiugo gĩake nĩ ĩĩ na amina. Ngai ũcio waririkanire Hana no akũririkane ũmũthĩ. Ngai ũcio waririkanire Sara no akũririkane ũmũthĩ. Ngai ũcio waririkanire Jakubu akĩmũcenjeria rĩtwa no akũririkane ũmũthĩ. Wĩra nĩũramũbatara, wĩra nĩũramũbatara, wĩra nĩũramũbatara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wewe Ngai na nĩkĩo tũrĩ haha, wewe Ngai nĩkĩo tũrakwambararia, wewe Ngai na nĩkĩo tũrauga nĩwagĩrĩire, nĩwagĩrĩire, nĩwagĩrĩire Ngai, nĩwagĩrĩire Ngai, nĩtũkwendete Ngai, nĩtũkwendete, nĩtũkwendete. Nibasina na kuavalia ndogo la sile deki adia, radika sala dovi na sila kama nagabilia. Thank you Jesus. Nĩwagĩrĩire Ngai, Ngai arĩa moretwo nĩ hinya maririkane, acio moretwo nĩ hinya maririkane, acio magwethete ihinda iraihu maririkane, acio matarĩ na njĩra Ngai maririkane, arĩa matarĩ na wĩra maririkane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai acio magwetereire ihinda iraihu, reke mwaka ũyũ ũkorwo ũrĩ mwaka wao. Ngai ndĩrahoya Ngai, we ũrathimaga, we wambararanagia Ngai, ũmaririkane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa arwaru reke mahonio, arĩa Ngai matarĩ marathimwo rĩu Ngai, reke mamenye wĩ Ngai, reke mamenye wĩ Ngai, reke mamenye wĩ Ngai, reke mamenye wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. We nĩwe mwĩhoko witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ. Gũtirĩ handũ hangĩ tũngĩũrĩra tiga harĩ we, gũtirĩ Ngai ũngĩ tũngĩhoka tiga we, na nĩkĩo Ngai tũreneana kũrĩ we, nĩkĩo tũraneana bũrũri witũ kũrĩ we, nĩkĩo tũraneana bamĩrĩ citũ kũrĩ we, nĩkĩo tũranengerana ihiko citũ kũrĩ we, nĩkĩo tũranengerana kĩrĩa biacara citũ kũrĩ we, nĩkĩo twanengerana ciana citũ kũrĩ we, nĩkĩo twanengerana mahiũ maitũ kũrĩ we, nĩkĩo twanengerana mĩgũnda itũ kũrĩ we. Ngai we tũrahoya ũtwĩke wega, tũrahoya ũtũgacĩrithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai reke kũmĩrĩka ũrĩmenyekana atĩ nĩwe tũtungataga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na ithuĩ Ngai twatua mwĩhĩtwa, Ngai wa gũtũũra tũkũgocaga, wa gũtũũra tũkwambararagia, wa gũgũtũũrĩra Ngai, tũrahaga mawega maku, tũrahaga ũtugi waku kũrĩ njiarwa na njiarwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũrĩ Ngai mwega, ũrĩ Ngai mwega, mũthamaki wa thamaki, wĩikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki, tũrahoya ũtũthamakĩre, tũrahoya ũtũririkane. Ngai o ũmwe witũ harĩa hothe tũrĩ, Ngai nĩũĩ mabataro maitũ mothe, nĩũĩ merirĩria maitũ mothe. Ngai ndĩrahoya o ũmwe witũ ũmũhingĩrie mabataro make, ũmũhingĩrie merirĩria ma ngoro yake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kũgerera rĩtwa rĩrĩ rĩ hinya, Ngai reke andũ mamenye nĩ ũrutaga wĩra. Ngai twahoya ũthamake rĩu, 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 twahoya ũthamake rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai arĩa matakũĩ, Ngai kũgerera rĩtwa rĩrĩ rĩa Jesũ, rĩtwa rĩrĩ inene, rĩtwa rĩrĩ rĩthamakaga, twahoya makũmenye thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na Ngai harĩ mũthikĩrĩria ũtete mwĩhoko, reke Ngai ũtukũ wa ũmũthĩ, reke Ngai acemanie nawe, acemanie na hinya waku, acemanie na wendo waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kũgerera hinya wa Roho Mũtheru, Ngai twarekereria thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we, twarekereria thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we, atĩ Ngai nĩ ũkũmathamakĩra, atĩ Ngai nĩ ũgũtũthamakĩra. Thamakĩra o ũmwe witũ, ũrĩa wothe wĩ
rungu rwa muthamako muthamakira riu muthamakira riu muthamakira riu muthamaki wa thamaki thiini wa ritwa ria Jesu Ngai nĩ tũĩ wĩ Ngai mũtugani Ngai twahoya matuge rĩu tũĩ wĩ Ngai mũrathime Ngai ũtahoyaga rũtha Ngai tuocenjagĩria andũ mũtũrĩre ũgatũcenjeria rũgano Ngai ndahoya we mũrathimani ũmarathime rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai we ũririkanaga andũ aku arĩa othe matũire na menyamaro arĩa othe matũire na ruo Ngai twahoya rĩu ũmagirie maithori Ngai twahoya rĩu ũmagirie maithori thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai rathima wĩra wa moko mao Ngai makiumagara kũmatha maraumagaraga marĩ arathime na magacoka marĩ arathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai we ũgitagĩra andũ aku Ngai twarekereria ũgitĩri waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na twatangatha kuma ũmũthĩ wega waku nĩ ũrĩrũmanagĩrĩra na ithuĩ tũkiumagara na tũgĩcoka Ngai tũrĩrumagaraga na tũgacoka rungu rwa ũgitĩri waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kuma ũmũthĩ nĩ gũkũmenyekana atĩ we nĩwe Ngai tũtungataga ũrĩ Ngai ũrĩ muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twatangatha tũrĩ arathime wĩrathĩre wega wĩrathĩre wega wĩrathĩre wega wĩrathĩre wega we wĩ mũtoria we wĩ makĩria ya toria we ndũrĩ mũrwaru rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu we wĩra wa moko maku nĩ mũrathime kĩhiko gĩaku nĩ kĩrathime biacara yaku nĩ ndathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu we honokagia arĩa matakũĩ Jehova we nĩwe wagĩrĩire na gũtirĩ Ngai ũkĩhana tawe Jehova tũkai tũrĩa tũngĩ tuothe Mwathani we nĩwe wagĩrĩire we wĩ mũnene we wĩ kĩhoti Jehova we wĩ kĩhoti Mwathani gũtirĩ tawe Jehova rĩmba yathĩkara baba kwĩna hinya rĩtwa-inĩ rĩa Jesu kwĩna hinya rĩtwa-inĩ rĩa Jesu kwĩna hinya rĩtwa-inĩ rĩa Jesu monie njĩra ya waku Jehova arĩa mahotetwo nĩ ũgucia wa bangi monie njĩra ciaku Mwathani nĩ tondũ we nĩwe wagĩrĩire Mwathani monie njĩra yaku Jehova monie njĩra ya gũgũtũmĩkĩra Mwathani twamagucia gwaku Baba twamagucia gwaku Mwathani tũmonekenie njĩra yaku Jehova nĩ tondũ we nĩwe wagĩrĩire Mwathani na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Jehova gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Mwathani nĩ tũrakũgoca ũtukũ wa ũmũthĩ Mwathani nĩ tondũ nĩ twĩuma hamwe na ithuĩ Mwathani na nĩ waigua Jehova marĩa mothe twakwarĩria ũmũthĩ thiĩ na mbere na gũtwarĩria Jehova thiĩ na mbere na gũtwarĩria Mwathani tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Mwathani amũkĩra ngumo na ũgoci Jehova nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Jehova na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Mwathani nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho Ngai nĩ mwega na nĩ ndĩretĩkia nĩ aringa ciama na he mũndũ mũtũrĩre wake ũtagakorwo ũrĩ ũhana na nĩ ũndũ wa mawĩko mau Ngai eka kahinda ga kũgoca tikamakene twĩ mathaa-inĩ ma Ngai na by the way mũthenya mwerũ wambagĩrĩria kwĩna nduma no nĩ gũkaga gũgakĩa no thaa thita hau nĩho mũthenya mwerũ no ũngĩrora nja ũkoragwo kwĩna nduma mũtũrĩre waku no ũkohe ũndũ mwerũ ũrekĩka no we warora ũrona nduma no nĩ kũrakĩa ũmenye Ngai akoragwo ta mũici rĩu angĩũka ta mũici angĩũkorwo ũtukũ mũici ya mũthenya kana tiguo rĩu rĩrĩa angĩũka akore ngoro citũ itherete gwĩtherete gũtarĩ ũndũ cikuanĩte rĩu Ngai aroraga ngoro yaku rĩu rĩrĩa ũgakora ngoro yaku gũtirĩ ũndũ ũkuanĩte amba kũgũa nawe agathiĩ nawe we ũkuanĩte tũmaũndũ ũkarũgwo na tondũ ithuĩ tũrĩ ũtukũ-inĩ wa ũgoci na arĩa maratũthikĩrĩria rĩ makĩgoca nĩ njũĩ matikuanĩtie ũndũ ona ũrĩkũ me thĩinĩ wa kĩ me thĩinĩ wa kĩgoco na kĩgoco ndũngĩgoca ũkuanĩtie ngoro ciao nĩ theru nĩguo ngoro ciao nĩ cikĩrĩte ũguo nĩ tũramenya na tondũ roho nĩ ikũrũkirwo rĩrĩa twambĩrĩirie gĩthomo gĩkĩ gitũ tondũ gĩkĩ nĩ kĩgongona twĩ nakĩo tondũ kĩgongona kĩna ũgoci kĩragocwo na gĩgathathaiyo na kĩna mũtungatĩri gĩkĩ nĩ kĩgongona tĩri gĩkĩ Dr. Njoroge atũrehire nĩ kĩgongona tũrahandire Mwathani arogocwo atĩ rĩrĩa twakinya gũkũ nĩ ibada nĩ gĩthomo Mwathani nĩ tũrutaga sadaka kana tiguo nĩgetha rĩrĩ ibada ĩno rĩ ĩgakamirika
ikarikirira na njira ĩrĩa yagĩrĩire kana tiguo nĩgetha maũndũ mothe rĩ tondũ rĩu rĩ angĩkorwo nĩ gĩthomo gĩkĩ kĩgongona tũraheirwo rĩ nyũmba ya Ngai rĩ gĩthi moko matheri uratha itiguo angĩkorwo nĩ gĩthomo nĩguo tũrĩkaga nĩgetha tũkarĩkĩria na maũndũ mothe kana Double J akĩigua horo ũcio nĩigua ndĩrona agĩcoka mũhuko na by the way na by the way nĩguo nĩgetha rĩrĩ ũhoro wa Ngai nĩ mwega no mothiro rikagĩrĩrio mũndũ gũkĩruta bas wendi wa mũndũ itiguo rĩu rĩ andũ arĩa metereire tũgoce ndĩrenda tũmahe kĩgoco kĩega mũndũ ũcio wĩna ũndũ ũtarĩ ũrehera by the way ũngĩthoma Matthew 1 verse 3 ndĩmũhe ũguo ũrĩa ũngĩ yugaga atĩrĩrĩ na mũhunjia no ũhingũre Matthew 1:3 Judah begot hingũra matika na mũndũ akahingũra kĩrĩkanĩro gĩake na notebook kũrĩ mena cio okahunjirie mũno Matthew 1:3 Judah begot Mathayo ĩmwe hau ithatũ kĩo kĩrauga atĩrĩrĩ nake Juda agĩciara Perezu bas ikinyira hau nake Juda agĩciara Perezu tathoma rĩngĩ ajia nake Juda agĩciara ajia wega Mathayo kĩogo kĩa ĩmwe kuma mũhari wa ithatũ nake Juda agĩciara Perezu kinyira hau amen nake Juda agĩciara Perezu Juda means what Juda maanishaga kĩ praise nĩ kĩo kĩ kĩgoco nĩwe Perezu maanishaga kĩ breakthrough haya so kĩgoco gĩciaraga kĩ utiramakania nĩ kĩ gĩkwamĩte rĩrĩa ũragoca nĩguo thĩ ngaũrwo na nikio maũndũ mandĩkĩirwo
Zika,
Studio
Hallelujah. Ni ndiri ndungingiongerera Jesu ariho maundu maikaraga wega. Jesu ariho Double J aikaraga wega. Na mundu wina riri. Niyo nakwenda atiriri kamuri mutirihite thakire rwimbo rumwe iro ni request yake wanya ndukaga mutire guku rwaku no nginya tuhure ndatoire tahana bas waerikana koyoya nayomo niguthaitha ucia kwazia nyona masika njuria kayo kagira ivaitene atia twende kariganiro igucoka wadirikaniire kuga nĩ wega Imanueli Wangari iyo ndirikanĩte ikĩo ndacoka kuga nĩ wega Thank you.
haha Shiro nĩ twamatega Jehova Ngai twamba kĩgongona thĩinĩ wa Muoroto FM na twauga atĩ Jehova ihoya ritũ mũthenya ũmũthĩ nĩ gũkinya kũu ikaraga matu-inĩ Ngai wa Isiraeli. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũyũ tũthikĩrĩirie Jehova Ngai wa maroho maitũ. Nĩ kwĩna mũndũ wĩ hau nja na nĩ arakũhoya nĩ tondũ wa wĩra Ngai wakwa na mwathi wakwa mwĩhoko wake Jehova aigĩte harĩwe. Ngai wa Isiraeli Daudi akĩandĩka thaburi akiuga atĩrĩrĩ gweterera ndetereire Jehova ongirĩrĩirie nake agĩigua kĩrĩro gĩakwa akĩhũgũkĩra. Ngai wakwa narĩ korwo wehũgũkĩra ndungata ciaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha Ngai wa Isiraeli ũmeke wega mũthamaki. Arĩa matarĩ na mawĩra Ngai ũmane mawĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa mwathani matarĩ na ihiko Ngai ũmahe ihiko thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa marahoya biacara ciao ithereme Ngai ũmathereme thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Maithori nĩ maingĩ maitĩtwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mũthamaki wa muoyo. Ngai wakwa na mwathi wakwa makĩhoya maririkane atumia athuri ciana cia ngenge Jehova Ngai anake na airĩtu ona arĩa akũrũ Jehova Ngai maratũra magĩkwambaragia magĩkũria Ngai narĩ korwo wamaririkana. Ngai wa Isiraeli tũrahoya mũthenya ũmũthĩ twĩ ta Kenya narĩ korwo no tũiguĩre tha ũtũrore na ritho rĩa tha narĩ korwo no ũtũririkane Jehova Ngai ũturũrie mbura ya kĩrathimo thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesũ Kristo. Nĩ ndungata yaku Jehova Ngai ũndũmĩte gũkũ na ũndũ ũmwe Jehova wa kwambararia ngoro cia andũ arĩa ithiĩte thĩ mũthenya ũmũthĩ. Nĩ harĩ na mũndũ rĩngĩ ũrathikĩria tabarĩra ĩno kana nĩ agũthikĩria thutha ũyũ Ngai na nĩ aigĩte kamba handũ Jehova Ngai nĩ tondũ nĩ akinyĩte mũico mũthamaki wa riri. Angĩ Jehova Ngai wa Isiraeli marĩa mabangĩte kwĩyũraga kana kwĩruta muoyo wikendi ĩno Ngai ũtũraga muoyo niĩ ndĩ ndungata yaku na maguta marĩa ũnete mũthamaki nĩ ngwenda kũrũgamia ikuũ ciothe Jehova Ngai ciũkaga na ũndũ wa gũkua ngoro thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo na ndatha mĩkando yothe Jehova mũtũra muoyo ĩrũagwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa othe mathĩrĩirio gũthira nĩ tondũ wa kwaga mwĩhoko nĩ ndamarathĩra mwĩhoko rĩngĩ na gũtũra muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesũ Kristo. Mũthamaki wa riri nĩ thengio nĩ tondũ we nĩ waririkanire Hana ona akĩnyũrũragio Ngai wa Isiraeli we nĩ wamũririkanire. Ndahoya Ngai ũririkane andũ aya aku ũririkane aya mathikĩrĩirie Jesũ ũririkane ona bamĩrĩ ciao mũthamaki wa riri na arĩa macenjeria rĩĩtwa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wakwa nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũngĩkũrema? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio Ngai ũngĩkũrema? Githĩ tiwe watũraga ndarua cia mahiga na ũndũ wa ũhoti wa rĩĩtwa rĩaku Baba? Githĩ tiwe ũthondekaga njĩra kũrĩa gũtarĩ na njĩra mazaka tamandere bozika yanda? Githĩ tiwe Jehova mũtũra muoyo wathondekire ciana cia Isiraeli njĩra iria-inĩ kũndũ gũtarĩ kwaiguĩkana kana kwĩna njĩra? Because you always do exploits, my Father, beyond our imagination. My Father, my God, ono ũyũ ũtehokete rĩĩtwa rĩaku Ngai ũyũ ũkinyĩte mũico nĩ ũkũmũririkana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wakwa nĩ ũgũtũhe mwĩhoko rĩngĩ nĩ ũgũtũrũgamia rĩngĩ. Arĩa biacara ciao ciathire nĩ tondũ wa corona nĩ ũramarũgamia rĩngĩ. Mwaka ũyũ ũraririe nani thĩinĩ wa PK Ministries International, our theme at about redigging the wells again. Nĩ tondũ ithe witũ wa matu-inĩ nĩ twenjete ithima mĩaka ĩyo ĩhĩtũkĩte na Wafilisti magoka magathika na magatũtunya. No kiugo gĩaku kĩaugwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 26 atĩ Ngai wakwa nĩ ũgũtũnengere Rehoboth gĩthima kĩrĩa gĩtekuoyo rĩngĩ nĩ Afilisti thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Ndahoya Ngai tũthurũre gĩthima kĩngĩ 2023 maũndũ marĩa twanagĩrĩire kũhanda na makarema Ngai matuĩke ma gũtherema tuthereme ithe witũ wa matu-inĩ. Ndaiga studio no Jehova na mĩtambo ĩno ya Muoroto FM moko-inĩ maku hamwe Jehova na arĩa mamĩtongoragia na atangathi othe Ngai arĩa mothe marutaga wĩra gũkũ ndamaiga moko-inĩ maku Jehova Ngai
ndahoya na kuguta na frequency Ngai wa Isiraeli kuroya frequency ya roho mutheru thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesũ Kristo maũndũ mothe marĩkĩkaga thĩinĩ wa studio nĩ Ngai wa Isiraeli makoma marĩ magũkũgocithia na gũgũteithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo reke mwathani studio ĩno ya Muoroto FM ĩtuĩke kĩrĩgĩrĩro kĩa rũrĩrĩ ĩtuĩke mwĩhoko harĩ rũrĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũndũ arĩthikagĩria no kone news irathomwo Ngai akagĩa na kwambarara rĩngĩ program ciothe Ngai wa Isiraeli na tabarĩra ciothe Ngai ciothe irĩkoragwo na power na hinya waku cia kũmĩrĩria andũ aku mũthamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndetĩkĩire itwa matu-inĩ atĩ nĩtũgũkinyĩra nginya diaspora Ngai na tũhunje kũraya na kũnene Ngai wa Isiraeli nĩ ũkũnengere studio ĩno igweta rĩaku Jesũ nĩ tondũ gũtirĩ na Ngai ũngĩhora tawe tũiga moko-inĩ maku Mũrungu mwene tha nĩ tondũ hau haku nĩho hega hau haku nĩho tũkwenda ũtũhithe ithe witũ Ngai tũkiumagara kuma mĩtambo-inĩ ĩno Jehova reke tũthiĩ na wega waku reke tuonio njĩra nĩwe reke tũthamakĩrwo nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru amen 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 amen